Igongona-inĩ rĩa kĩũteti rĩa atongoria a gĩcigo gĩa gatagatĩ marĩ hamwe na ahuraniri a gĩtĩ kĩa president rungu rwa iburi rĩa hoka, niho ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu Kabogo onanĩtie wendo wake wa kũhuranĩra gĩtĩ kĩu, ũndũ ũrĩa wa ica ikuhĩ mũno gũtharũrania ndama cia kĩũteti kaunti-inĩ ĩno. Mnanitaka mtaani sasa, nyinyi namna gani jameni? Hawa watu mnawapatia ile kubwa, mnataka kunitaka hapa Ikinya rĩa Kabogo rĩongereire namba ya ahuranĩri a gĩtĩ kĩrĩa gĩikarĩirwo nĩ James Nyoro ginyagia andu atandatu, namba ĩrĩa ĩrerĩkana yahota kuongerereka o ũrĩa Akenya marakuhĩrĩria gũthiĩ ithurano-inĩ mweri-inĩ wa ĩnana mwaka ukite. Tũtiraria ũhoro wao, tũraria ũhoro wa community itũ, andũ aya na ciana ciao. Angĩ arĩa manĩrĩire kwenda gũtongoria Kiambu gĩturwa-inĩ kĩa gavana nĩ seneta Kimani wa Matangi, mũmbunge wa Thika Patrick Wainaina, gavana mũhagũre Ferdinand Waititũ na ũrĩa warĩ minista wa thirikari ya Kiambu rungu rwa Waititũ Juliet Kimemia. Ni siasa yakwa ĩrĩa nene mũno ĩkorwo ĩ siasa ya kũruta wĩra na njugaga nĩ siasa ya ku add value. Na niĩ nĩ njũĩ mathĩna marĩa twĩna mũthĩna wa kaunti ya Kiambu. Tũthiũrũrũkagia tũthiĩ mwaka wa gatano nĩ kĩrĩro gĩthĩ. Aya othe nĩ mambĩrĩirie kũriũnga mĩena yothe ya Kiambu kwĩhũrĩra ndebe, makiuga marĩ na anja ciothe cia mathĩna ma makĩria ma andũ mirioni 1 arĩa metaga Kiambu mũciĩ. Tũtiramakania kana ndaruta wĩra Thika, kana ndaruta Juja, kana ndaruta Gatũndũ North, kana ndaruta Kiambu, gũtiramakania. Wathire kũrĩa gwĩtagwo Makueni hĩndĩ ĩno kũrĩa na nyamũ ĩtagwo devolution conference. Na tũikara thĩ hau no mũhũre mbica gũgĩtuĩka atĩ kaunti ya Kiambu our division atĩ tũrathiĩ gũthomithio nĩ ngilu ũhoro wa ũthii wa na mbere. Ona kũhana ũguo, nditimũrano nĩ ĩrĩgĩrĩirwo gũtumũka gatagatĩ ka Waititũ na Wainaina makĩrũĩra tigiti wa kĩama kĩa UDA na kĩrĩa gĩkuruhanagio na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Wananchi ndio mimi naongea vile wananchi wanasema. Isipokuwa tu mimi niko na sauti kubwa. Ona gũtuĩka ahuranĩri amwe matirĩ maranĩrĩra ciama iria makahuranĩra gĩtĩ gĩkĩ nacio, Kabogo erĩgĩrĩirwo gwetha wathani wa Kiambu rungu rwa kĩama gĩake gĩa Tujibebe, Kimemia akĩrirũkia bendera ya KANU, aikia a kura magĩtigwo na matua mataganyũku ma nũ ũngĩenda oe matamu ma ũtongoria wa Kiambu. Kĩndũ gĩothe kĩrateithia mwanake kana mũirĩtu mwĩthĩ kana mũthuri kana mũndũ ũrenda gwĩteithia, niĩ ngoragwo nake hakwa haha. Ũguo rĩ, niĩ ngĩruta wĩra wakwa, we woka kũhĩkicana na wĩra wakwa ũmenye tũtikwĩrana wega. Nĩ ndereti ĩrĩgĩrĩirwo kũhiũha makĩria mwaka ũkĩte, atongoria aingĩ kwa ihinda rĩrĩ makĩamba mũthingi mũrũmu nĩguo kwĩyakĩra nyũmba ya kĩũteti ĩtangĩenyenyeka. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.